Nĩnogete gũgũthaitha ta mwana, Kang'arama tangĩkũhe ciugo ciakwa, Mũndũ mũgima wagĩte ũgima wake, Mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo ma amenye ũrĩerwo, Mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo ma amenye ũrĩerwo. Niĩ Bazenga ndoiga ndingĩkira rĩngĩ, nĩ ngwaria ngĩ ngoro gĩtio tanaga, no mĩtugo yaku cikũ nĩ ya nema, na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire, na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire. Gũkũndũraga njetagĩrĩra mwathani, mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Yes, karibu sana. Tuko na riff rahisi hapo, somehow complicated kidogo tu, but it's very simple. Lakini kuinterpret kidogo ni mzito, but ukianza kuicheza is very simple. Inatumia C, an F, and a G. Inachezwa hivi. So unacheza bass ya C, A2 ukiwa umeshika, A2 ukiwa umeopen. So inakuwa hivyo namna hiyo, alafu unaenda F. F utapiga bass ya 6, namba 2 ukiwa umeshika F, alafu namba 2 ukiwa umerudi C. Hapo ndipo trick iko. Sasa unacheza namba 6 ukiwa umeshika F, namba 2 ukiwa umeshika F, alafu namba 2 ukiwa umerudi C. So hiyo sauti tun tan tan unacheza na F na C. So itakuwa utaanza C venye tumeanza. Tumeelewana hapo? Hapa namba 2 ndio inatumika sana. So ni alafu unaenda unarudi C. Sasa G unacheza tu namba 2. Ukiwa G utacheza 6, bass ya 6, namba 2 ukiwa hujaishika. Juu ukiwa umeshika G, hii kidole ya chini, ile kidole namba 5, namba 1 2 3 4, kidole namba 4 inakuwa imeshika, aka kapinki kanakuwa kameshika string namba 1. So utacheza namba 2 kama hujaishika. Alafu urudi C. So namba 2 ndio tunatumia sana. So itakuwa tumeelewana mpaka hapo. String number 2 ndio tunatumia most of the time. So C tumesema C, sasa nikisema wire specific unacheza number 5, number 2 ukiwa umeshika na number 2 ikiwa open. Alafu unaenda F, unacheza number 6, number 2 ukiwa umeshika F na number 2 ukiwa umerudi C. Alafu unarudia tena na C, unaenda G. G unacheza bass 6 na unacheza number 2 ikiwa open na number 2 ukiwa umeshika C. So inakuwa Uelewe vizuri venye ninacheza, nimesema ni that simple. Mũrata andũ nĩo indo mationagio ndanuko mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ ona ũngĩaka manyũmba magoroba ndũkanyarare ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. That simple. Thank you very much. Subscribe hapo na uhakishe hiyo notification bell ndio nikipost kitu mgeni unapata hiyo notification. Fiti.